Tukamugeithia muno rucini rwa muthi ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ni tawo Michael Jego muthia ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma ni rucini turenda muno gukorwo tukirora mwerekera wa gĩũteti thiini wa bururi uyu witu na toguo wika ni tukwenda kurora mwerekera wa bururi witu haria uri tumite tu ona tu thi ndiri irakia kiriro gia ciana 16 gukorwo igikua ciana 16 rucini rumwe tugokira tugakora ni gikuo gia ciana citu ciana cikuite rucio rwitu ciana cikuite utonga witu ciana ciakua maundu manene muno maria mangiekeka toguo wika nginyanagia na riu thukuru no irathie na mbere na gukorwo ikihingwo ni kwina thukuru ciganona twanjiriirie na Kiambu iria aciari meritwo magire ciana ciao na aciari no marathi na mbere na kwirwo irai ciana cianyu tondu ni turaigua mihuhu ya ciana ikienda gukorwo ige strike na igicina mathukuru niki kiraria kiria kingi twagukorwo twi ta aciari ni twanjitie kuonia ciana mwerekera muru ati okaundu gekika tukoya mathigi okaundu gekika tugacina tairi okaundu gekika tugakia mwaki twagukorwo ithuĩ twi ta aciari twagirwo ni kwiyuria ciuria no ti ciana citu ni nditokona muthenya umuthi tukorwo tukiaririria na tukorwo tukiingira muno ndukirikira thiini wayo murimu ndugiragwo nduhoyagwo na bakuri murimu nduthiaga kwirwo ndaguthaitha ndeithia na murimu kiro 2 no twita bururi ni turathie na mbere na gukorwo tugithwa hiti karakara ni atia tureka twita thirikari ni njui kwina injini gukorwo ikiruruma thiini wa giikaro giki rucini rwa muthi ne rurumagira thirikari muno ndina ageni rucini ruru tutongoretio ni muthuri ti injini karibu sana. Thank you muno. Injini Mashari. Bwana Jega yesa. Na ritwa riu riko kibanda-ini? Ibanda-ini. Titagwo Injini Francis Masaria Kamau. Oh. No injini yari ndatwitwo faforia ndwitwo. Otogwo iga kuruma njiguaga arumaga mwana. Ogwo araruruma. Na ni ndaciarwo ngikianjia kuruma take andu makio atokio mutuo injini. Nĩ ndanjirigirie the world of politics gikiona ati injini overtake ritwa yakwa ibandi giga kindu gitagwo didipolo ugo riu ni form marito makwa mothe injini ti nickname koguo ni Injini Francis Macharia Kamau. Kamau is my dad na huru kihoro na ni ndakena muthenya umuthi ni undu wa gutwita haha. Karibu sana. Twina ageni angi hasimu athako ni nyambe kugeithia andu eroreri othe Inoro TV rucini ruru ni ngoragwo nyumite kuria Metumi kundu gitagwo Kandara na nyanjie kugeithia mami etagwo nyina wa Selina haria Kandara na andu othe a Kandara na Murang'a na he andu mekunjirite ndimageithie muno andu mekuria Kandara marathondeka barabara ya Makenji Karima Mwaro mambiriirio ni kada ihoetagwo Moses na Ngure na Franco acio timu yo thotayira nayo kuria ndimageithie muno ndimere ni tukona githaa kingi na eroreri othe akimuri tugaga gukuhana ho tumathaga ugi na nikio ndaiga tugicire na ngacokeria Ngai ngatho ndu akanya gaka. Thank you. Asante. Karibu sana. Thank you. Nyingi twina Mama County. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Kuroka wega maundu ni mega rucini ruru. Maundu ni mega na gwitu gwi thayo. Kuria gwitu Muthure guku mucini wa Kavete na tugakira Hangai tondu gukoma na gukira twiragwo gitanda ni gia 4x6 tu practiceaga o muthenya uhoro wa kuhuruka gwitu koguo tugakigatha Ngai ni undu wa gutuhe muoyo gima mwega wa mwiri na makirio na bururi witu ona kwina maundu matiganite ri turi ona thayo no turaki enjoy tondu ni twahota kuma kuria tuikaraga na twagioka guku nigetha tucire ni njitagwo Nungari wa Mucai na Mike ni turari iyo twari na mugithi
tugigithiururuka matura ma Rari twambiriirio kuria mwisho wa Rari mwisho wa Lami na kuria Wareri na kuria kuhakanite na Nyandarua na tugigithiururuka tugithie Kimende na tugithie Soko Mjinga na kukuri Muru muci wa Rimuru nie de Jubilee koguo twina mahoya ma kuhunjia thayo na niguo mutongoria witu muthamaki arauga ati andu maige thayo thengia wa maundu maria mothe marekika mbere ndaya thayo wa keri wendani na urumwe ni urabatarania muno koguo tugicokerie muthamaki witu ngatho ari we mutongoria witu wa kiama kia Jubilee na tuge ni ngatho muno ngigeithia ari othe twacemanirie nao na makiheretwo ringi kuria mwisho wa Rami makinjira atiri Wareri makinjira ni nungari wa mucai mali safi anake acio ni makenire muno na ngiona wendo muingi na reke ngwire Mike andu mena a lot of hope na ithui ni marona ni turahota ku relate na mathina maria mekuo ni marona ni matwariria ni maraigua turaria mugambo umwe koguo tugicokeria aikari othe akia bungatho na kuria gwitu Kavete Muthure Kanyariri na guothe Mugikuyu ari Kenya na thĩ yothe handu ya ruma koguo ni ngatho ni undu wa gutuhe this opportunity tugukorwo tukiaria maundu matiganite na ni urageithirio muno ni muthuri wetagwo Kimani wa Karovia okay ni mai ni bano wa nyumba yo itu ya Kimani na nungari nio mari na ithaka riu ni agigikenaga muno koguo andu othe agathunguri ni twamunyita ugeni twikare haha nigetha twaranirie na ni thengio ni kucemania na muthuri uyu wetagwo Injini tugutindikana nginya cenjie murugamo wake na murata wakwa wetagwo engineer twihariirie muno tumutharikire nigetha agie na murugamo turorie mbere imwe turorie mbere imwe nigetha riri tungeroria mbere muithu othe ri bururi uyu ni ukwagira na ni uguikara na njira iri yagirire so asante sana karibu sana ninge twina mheshimiwa Ikuwa Wambute muthuri tutirigaine karibu tutirigaine baba ndiramenya kuragethia atia no ndigikara ngikwiroragira akadi citu kuria cigona mahana akadi cia kuria cigona kwanja no amenda me ni marakwirorera njiri marakwirorera muno tondu ni andu akavete acio no agire ni guikara ugioka kumona no gakimageithia na ndagicoka ni gukimageithia na ndikimera ni wa magweta mitambo-ini ndumira ngeithi cia au ni njui ni mekuigwa makenete mutongoretio ni chairman wao otherwise thengio muno ni undu wa kunyita ugeni guku kwa wa Kimuri na iguru ya mothe ni undu wa gukimenya ati angikorwo metumi me guku angikorwo Kiambu e guku urutagwo mweruti na ithuĩ kundu gwetagwo 018 kuria gwitu gwetagwo Nyandarua County no nginya na ithuĩ twagire marefe maitu meri ma waru nigetha turunge igiri ndaigua nungari mheshimiwa haha akiaria uhoro wa macini ino ihahera ruma no nie ndiraigua ina mithi ona itari ra ruma ri ino ni ndiraigua ina mithi na hingo ciothe macini yothe engine yothe ingĩingĩria heho nginya mũrurumĩre wayo na gũthũra ndogo he kaundu ona ũngĩmĩthikĩrĩria makanika mwega ambaga gũthikĩrĩria akwĩra ta kinya maguta ta mĩrurumie njigue rĩu ri ũrĩa mũraramĩre wayo ri ni ũgũkwĩra kana ngari ĩyo ĩna mithi kana nĩ kũhota thabarĩ ĩno yao ya tutam nĩ njũĩ ndĩngĩhota thabarĩ na ndĩkũrĩkia thabarĩ no nyingĩ rĩ ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Ndaragwa andũ kũu no kĩmako kĩrere mena kĩo tondũ nĩ Ndaragwa ithuĩ tũkoragwo tũnyitanĩte na kaunti tũriganĩtie na kaunti ĩtagwo Laikipia na hĩndĩ ĩrĩa Laikipia yagwetwo na ndaigua watemana nĩ ndĩramenya ndeto icio nĩ tũgũciarĩrĩria ndũgetĩkĩre tume ha tũtaciarĩrĩirie tondũ andũ arĩa me mwena wa thirikari mareciria nĩ hĩndĩ ya Passover atĩ nĩ mekwĩrwo mathĩnje gatũrũme gatarĩ wĩhia mahake mĩrango yao thakame atĩ nĩgetha rĩrĩa mboreri ũkerũge mĩrango yao ĩngĩũka ĩkũmarĩa othe so kũrĩa gwitũ Ndaragwa tũkoragwo tũriganĩtie na Laikipia East tũkarigania na Laikipia West tũkarigania na Kieni tũkarigania na Njororoko tũkarigania na Kĩbĩbĩri mwena ũrĩa ũngĩ ithuĩ na tũkarigania na Mũrang'a kũrĩa mũtitũ-inĩ tondũ tũriganĩtie na Mũrang'a kũrĩa gĩthaka-inĩ so ũguo no tũnyitanĩte nao na nĩ tũrageragia gũthondeka barabara thirikari ya wero iga njogu nĩ ikũigua ngari tamarĩtie nacio ikĩmera atĩ barabara ĩyo ĩrathondekwo hau ĩgerere hau yumĩte kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ kũmanegenera andũ arĩa mangĩaria na njogu nĩ ithuĩ tondũ ithuĩ twĩ kũu mũtitũ-inĩ na ithuĩ tũikaraga kũu gĩthaka-inĩ macio mothe nĩ ndĩrenda twarie na haha tũtikarehe ndeto cia mũhuhu twarie na facts waria ũndũ wa kana tũkaruta video tũkathaka waria ũndũ weka atĩ tũgacaria harĩa tũkarora ũtuonie nĩ kũu kũrĩ kũringwo ciama ati gwituika murimo oka ni gucagura aria marenda thirikari na aria mataramĩenda hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro maũndũ maya mangĩ makarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
ngeithi nyingĩ mũno kuma gwitũ Ndaragwa nĩ njĩirwo ngũgeithie mũno nĩ arimũ nĩ mwarimũ wetagwo Kĩmani no ũrũgamĩrĩire Nati na mũnini wake etagwo akoragwo harĩa handũ hetagwo Makereka yetagwo Njari so andũ acio othe nĩ manjĩrĩirie ngũgeithia na arimũ nĩ andũ a bata mũno na mena kĩmako kĩnene mũno ndaigua waria ũhoro wa mwaki macukuru-inĩ na tondũ ndĩ mwena wa safety kũu nĩkuo njũhĩgĩrĩire mũno rĩ no ngũgĩkũhe recommendations igĩrĩ ithatũ iria arimũ na aciari mangĩgeria kũgwatĩra tondũ thirikari ĩno ĩtarĩ na bata na mũndũ ona nginya mwana rĩu ndĩna bata nake thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ tarekei twambe twanjĩrĩrie hau he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Hama na hũrĩire rũciinĩ nja ithuĩ tũrerirwo tũgĩre ciana ũmũthĩ ngĩũka rũciinĩ rĩ nyingĩ ndakorana na ciana nyingĩ na aciari ao makĩinũka ndanjia kwĩyũria nĩkĩ so nĩ twageria kwaria na ũmwe mũciari ũmwe anjĩra ithuĩ tũrerirwo tũigĩre ciana tondũ gũtirĩ na thayũ thĩinĩ wa mathukuru Kiambu already cukuru nĩ cianjĩtie kũhingwo no nĩ mũthenya wa mweri ĩmwe cukuru igĩrĩ already merĩtwo mainũke thukuru nginya ũtara no menye ta iria cirigicĩirie utumishi nyingĩ ciacio nĩ iranjia kwĩrwo ciinũke iria cirigicĩirie utumishi tondũ nĩ kaũndũ mareranĩte marahana ta mareranĩte othe tũgwĩka atĩa njike twanjie nawe tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ thirikari-inĩ ĩno nĩ inyuĩ mũkĩnyitĩrĩire matamu gwa kahinda gaka tũgwĩka atĩa na thukuru ici citũ tondũ twathianga ũrĩa tũrathiĩ tiga acio 16 twahota kũ lose a whole generation. Thengi mũno bona Njenga na ngire Mbote nĩ ndakĩmũigua ũrĩa harĩirie Mbote ndamũcompare na imwana twakorwo tũgĩthoma nacio thukuru hĩndĩ ya mahenya ma twĩtaga rĩa maya maraya marathoni he imwana cia comoka ciĩcirĩtie nĩ 100 kũreka mũrĩ gũgĩthiĩte hakuhĩ gũcokera namba 2 agĩthiĩ raundi 5 rĩ ukona ni ajawego mwizo-inĩ ri akoraga uria wanjirie thutha ni amukirĩri rĩu ndĩra Mbote atĩrĩrĩ ahore atiga emotion rugano rũra mũno anjia na speed yo rĩ tutikinya ndeka 30 atahumĩte ũguo rĩ ĩtoĩ ngiri ĩtoĩ rũngĩ gwĩtaga kamũndũ nĩkĩo tũmetaga emotion battalion tondũ bakona ũrũmũ ingĩ but bũrũri no ũragĩthiĩ na mbere nyambe njuge it's a sad moment for the country and ti ũhoro wa thirikari ni ũhoro wa society na ciana iria turarera na nĩ ngwenda tũbagie kweheria mũrigo wa thirikari na mũrigo wa society tondũ mwana atanakinya wa mwarimu nĩgetha atuĩke wa thirikari ambaga gũkorwo kũrĩa umĩte na nĩ akũringanaga na kwĩragwo mbeũ njega yumaga ikũrĩro na mwana ndanathũka tondũ nĩ aingĩra thirikari-inĩ kuma secondary gũthiĩ mĩaka 4 acoka tondũ kũrĩa umĩte kuma ikuriro kinya makanitha-inĩ ndeto iria turamahe na social media marafindwo niki one thing ni gwenda gu support mundu wothe urerogira mwana waku kaba ugikorwo na kĩrimũ kĩmwe o kĩnyũmba gũkira mundu arĩ genius no irima gwi video irathiũrũka ya uria kuu kwathire kwaheire na uria ciana rona ciokiririo tuko cio njuru wa mwake ndikwenda kugweta acio masinie tondu cio igoti-inĩ no ciana uria cia somokire cina night dress ikigeria kurira ukaimagine mwana etoro innocently ni hindi arikia humu akienda gwĩciria horo wa rũcinĩ okirio ni kiutheri acoka atuika trapped agagwa kurira ti undu wa electric vote atonge blame thirikari ni undu wa ciana cikarire handu cianyitwo no mũru to nino njugire ni ngoma matonya mareria amira maundu mathunguta maria mwina mo ma mwarimu tondu waigua news ya yathiũka wethe propaganda tu marauga ati turi arakarie ni mwarimu anga no mona kaba mioyo ya ciana yothe ingithira na kuringana na mubango wao ndwari ciana 16 cikue wari ciana ciothe ikue toria muhingire murango mutina choose atwahinga murango wa ciana 16 kwa mutihinde kwambiririo twanakorwo na kiundu kiu gia ciana gukorwo ati ni cianyitana kana ukaigua ni iratumanira ndumire na ikorwo tari kiwifu ati ukaigua thukuru ni iba uguo aikorwo utumisi ciana cia irio ni irainoka kabaguo tondu kaingi no akoraga matana thugunda ni ma communicate ya thukuru cia ni abai ni no nyende kwariria ciana citu ni njui haria mari acio merekirio guo
tutanatua igoti-inĩ igatua no wekiri ũguo na magĩproof igoti-inĩ tondũ you are innocent till proven guilty. Ndina ona matarĩ maratuĩrwo harĩa marĩ nĩ maraigua ta mangĩgoroka mathikana mwana mũndũ mararĩ mũrata eirima ti ũndũ wake kana thaa ici nĩ mũhurũku emocarĩ kinya ndamenyekana nĩ ũndũ wa gĩko gĩaku wekire. Ndĩmwĩre gũtirĩ ngoga mũndũ anaheo thĩ ĩno nĩ gũkorwo atĩ we nĩwe wĩna rekondi ya njũru mũno ya criminal. Na niĩ njũĩ thakame nĩ ĩtetagĩra na ciana icio ciahota kũhandwo nĩ thakame ya ciana icio ciao na mbũ iria maugire mirere. Ngwaria ciana thaa ici ciĩ thukuru ikũrĩa irathomera iria ingĩkorwo igĩciria gũthugunda kĩũndũ ta kĩu ndĩmere aciari mamũtwarĩte kũu mũthome nĩgetha ũndũ ũtũũro wao. Ithuĩ tũgĩthoma tweciragia nĩ a mami tũrathomera na ngwĩciria mami ndakĩrĩ mũthomu no fee arĩhaga na kĩrĩa ndathomire thukuru na kĩrĩa thaa ici thomaga nĩkĩo kĩndeithĩtie. Oya kanya gaka ka mĩaka yaku 4 na nigetha kĩrĩa kauma nakĩo gĩgagũteithia na no ningĩ to gĩthomo to no ume wĩ na no ume wĩ criminal njũru mũno. Gĩa na gũkorwo atĩ ona ũgĩkaima kũndũ kũu society na Ngai nĩ ũndũ wa wega ũrĩa watona thukuru nĩ ũgagũtongoria. No njĩre arimũ ona inyuĩ nĩ mũhetwo ũhoti wa gũkorwo atĩ nĩ mũrahota gũkorwo mũkĩmonita mawĩigwi ma ciana. Reke tũtige gũkinya handũ hau ha gwĩciragia atĩ nĩ marauga nĩ megwĩka ona mũgeciria matingĩka tondũ kwĩna rumors yathi atĩ kwĩ arimũ marĩ na information itumici nĩ rabangwo makĩana ta mahũthĩrĩria. Thaa ici ciana icio nĩ irekire kĩũndũ gĩtangĩribacĩka. Niĩ nguga kũngĩkinya kwĩna rumors teo thĩinĩ wa thukuru twana hĩndĩ ya corona nĩ twateire kinya almost a year na twacokire tũkĩrikaba. No arĩa marucire mwaka ũcio ũmwe nĩ macokire thukuru na makĩrĩkia no gũthiĩ membo na magĩthiĩ university na amwe me mawĩra. It cost us nothing as a country and a society gũkorwo atĩ thukuru nĩ yamba yahingwo kwa muda tũcobu kĩwĩbu kĩu tũgacokia ciana thutha cina syllabus ĩigana thutha no ci muoyo na meciria mao makindĩrĩte gũkĩra tũteng'eranie na syllabus. Nĩ tondũ wa thukuru iria ci mbere atĩ for example kĩrathi gĩa form 3 thikũ ici thukuru nyingĩ marĩkagia syllabus ya manjagia syllabus ya form 4 second term ya form 3 mũrateng'erania na thukuru mũtienda gũkonsider ciana ici na mawĩigwi macio nĩ ũndũ wa roteni iwaru roteni nini ci hau igatuĩka thĩ ciani na thukuru to tarĩ ũmũthĩ rĩ kinya syllabus ĩyo ĩrateng'erana ingĩkorwo ya YouTube ikwamba kũrũgama tondũ one kinya infrastructure nĩ thũkie. Ũguo ciari mekwamba magire mũhuko-inĩ cost rĩngĩ gũcoke gũthikanwo gũcoke rĩu ningĩ kũhonia ciana icio even emotion tondũ gũtirĩ mũndũ biũ na Ngai mũgũrũki ona angĩkorwo amenete atĩa mũndũ ũrikane atĩ ng'ania mũrikaraga nake haha nĩ akua na ndanakua nĩ accident akua nĩ mũndũ ũramwoire kĩbiriti aramũcina. Ngwĩciria it also take time ciana icio ciĩ thukuru ciatigara ci muoyo na iria innocent gũkahona ngoro. Niĩ ngũ society ona ithuĩ twĩ mũciĩ reke tutige kurera kababa na kamamu bwana Njenga to tũrĩ aciari. Niĩ ndikuga punishment icoke thukuru tondũ gwayũkire human right na gũyũka ihoto cia ciana nene mũno but no tũgerie gũ strike balance ya ciana ya ũhoro tũngĩ discipline ciana whether nĩ mĩario na ningĩ ona kanitharĩ nĩ tũtige concentrate mũno na ũhoro wa kũrathimwo nĩ tũnĩche ciana morally atĩ tũmerage mũndũ wĩ bata gũkĩra ũtonga. Ũguo niĩ nguga atĩ twambe tũkũrie tondũ mbeũ ĩno ĩraciria no ĩthugunde mwana ũcio wĩ high school wathugunda gũcina mũndũ atigĩtie mĩaka 3 maybe tondũ ĩciria nĩ kĩrwa mĩaka 14 to 18 mĩaka 3 atuĩke adult oe gĩbandĩ arekererio nĩ thĩ na angĩkorwo wĩ mĩaka 15 no wĩcirie kũnina ciana magana no mahingire. Ndiũ nĩkĩ twetereire ta society gũkamũkĩra woya gĩbandĩ ũtuĩke gũkũ. So we are raising a very dangerous society na reke tũtige kuga atĩ nĩ ciana citũ they are aggrieved. Let us face the reality twĩmũrie tũramarera na tũramũiga na maica marĩkũ na tũramafeed kĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. No Ngari injini nĩ wega we are raising a very dangerous society. Very. You know, ciana iterereka ciana iterenda kũigua school unrest nĩ njokuna ũru mũingĩ mũno mũno na rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa hĩndĩ ya St. Kizito
nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũngĩaigire information yage kũiguo nĩ mathukuru marĩa mangĩ rĩrĩ kũramenyekana no wenyewe nĩ mararanĩria wenyewe kwa wenyewe nĩ aciari megwĩtwo marĩrio kana atĩa tũgwĩka iji nĩ ũhoro wa ngoma as much as kwĩna ngoma irathamaka rĩ tondũ andũ aingĩ nĩ ma-relate ũhoro ũcio na spiritual world maũndũ marĩa me hitho-inĩ maũndũ rĩngĩ tũtarĩ na control namo however nĩ tuigagĩrĩra ngoma maũndũ ona mamwe matarĩ make ngwĩciria ũguo twaiga ũhoro wa maũndũ values cia mwana ũcio rĩ kwao eragwo atĩa nĩ ekaga ũrĩa arenda tondũ angĩkorwo atĩ kwao nĩ aheagwo wĩyathi wa gwĩka ũrĩa arenda rĩ thikũ ici Njenga wonaga ciana tũrarera na social media maũndũ marĩa marona maũndũ marĩa mareka na he hĩndĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ haha twĩmenyerere mũno nĩ maũndũ marĩa twĩkaga ithuĩ tũrĩ agima kwandamana nĩ kwega mũno demonstration but how do we behave rĩrĩa twathiĩ on the streets tũcinaga mataĩri tũgaikĩria ngari mahiga tũgathũkia rami maũndũ marĩa ma distraction koguo ciana icio nacio no irona ngauga atĩrĩrĩ nĩ nyonaga ndiũĩ kana cukuru nĩ tũragia ũhoro wa counselling classes na kĩ tondũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo atĩ every institution ya thukuru nĩ kũrĩ na counselling a professional ti atĩ tondũ rĩngĩ wĩ mũtungatĩri ũgathiĩ ũkauga we no ũhote gũ-counsel mũndũ a professional ũthomeire ũhoro wa counselling tondũ Njenga ũndũ ũrĩa tũkũdeal naguo mũnene nĩ trauma ya ciana ici iria ira-survivire haya he ũndũ ũmwe njokete kũmenya na nĩ ngwĩciria nĩ tũkũ-review as a country ũhoro ũkoniĩ ũrĩa twakaga mathukuru maitũ Njenga ũngĩtwara mwana waku thukuru o wothe no ndũngĩkĩra kuona ndomu waingĩra mũthenya wa mbere after that's it ona mũciari ndangĩtĩkĩrio gũthiĩ kuona mwana wake harĩa akomaga gũgacoka gũkerwo ũhoro wa safety measures ũhoro wa rĩrĩ atĩ mwana ũyũ rĩ mũrango nĩ ũrĩkũ tondũ angĩkorwo nĩ mũrango wa cuma rĩ kume mwaki mũrango ũcio mũtingĩũhutia tondũ nĩ mũhiũ so ndiĩ kana nĩ tũroragwo maũndũ mamwe as much as twĩna wĩra mũingĩ wa kũruta igũrũ ũkoniĩ mĩtugo ya ciana rĩ na ũrĩa tũkũhota kũmatame kana kũmonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ona ithuĩ twĩta society kana twĩta bũrũri nĩ twagĩrĩirwo kũrora safety measures mwana ũyũ nĩ oĩ kũrĩa angĩũrĩra in case of anything haya tũrerwo atĩrĩ mathukuru mamwe rĩ dormitory head ainũkaga na macabi na ndakomaga cukuru agathiĩ ciana ici Njenga ũngĩthiĩ mathukuru maingĩ rĩ nĩ kũhingĩrwo mahingagĩrwo nĩ ta njera ya ciana na ngwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ rĩmwe mũndũ nĩ endaga a breathing space tũngĩaga kũmetĩkĩria o ũrĩa wĩragwo kĩndũ ũngĩhinga ũhingĩrĩrie cuba nĩ kũ-blowaga tondũ nĩ ĩrabatara kũhihia koguo rĩ ngona ciana ici itirĩ na breathing space Njenga no ndika nĩ ũrorete wega mũno karora ũngĩthiĩ mathukuru maingĩ nginya subordinate staff akwaragĩria tarĩ we mwene bũrũri there's a lot of toxicity macukuru-inĩ be it the head teachers na kĩ ũngĩrora aingĩ ao nĩ matritaga aciari na njĩra ĩtagĩrĩire koguo kona atĩrĩrĩ angĩkorwo mwana ũyũ nĩ ararora mũciari wake agĩkũmwo nĩ head teacher kana ũrĩa rĩ akona hita ũyũ ena authority over the parent koguo nĩ maracaria handũ ha gwĩka atĩa a breathing space ngauga atĩrĩrĩ he documentary ĩkoragwo America a series ĩkoragwo ciana iria ciarema magathiĩ handũ ha gũthiĩ juvenile magathiĩ njera cia andũ agima na ciana icio rĩ rĩngĩ nĩ mwana ũhũraga mamu wao nĩ mwana ũiyaga na ndaraiya atĩ tondũ nĩ kĩndũ araga no kũrema magatwarwo njera ya andũ arĩa mohetwo for life ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ he kamwana gekĩrĩtwo macicio karĩ gationaga at all gagĩtunywo macicio that boy was traumatized makiuma kũu engineer ciana icio ikoragwo ikiuga mamu wao nĩ sorry na maka reform tondũ wa ũrĩa mona kũu ndigwĩciria nĩ tũgĩkinyĩte handũ ha gũkinyia ciana citũ atĩ nĩ ikuohwo na kĩ ona gũtuĩka aya nĩ njũĩ nĩ megũgĩtuĩrwo matua maritũ mũno ma watho but ona ithuĩ twĩta society na bũrũri rekei tũnyitanĩre rekei tũrĩa aciari tũtige kũne mwarimũ wĩra wothe reke tũ coordinate ithuothe welfare ya ciana Njenga ta njĩra mwana angĩgathugunda mathiĩ magũre vetũrũ macange mbeca cia kũgũra vetũrũ o whatever mahũthĩrire nĩkĩ kĩ mwana-inĩ ũcio is it that nĩ social media makĩonaga mabũrũri marĩa mangĩ tondũ ndigwĩciria technology twarĩ ready na technology maũndũ marĩa mekuo ũthiaga ngone TikTok wathiĩ video ĩmwe njega ĩyo ĩngĩ ĩroka
you are not ready for it. So there's a lot. Na ciana ici rĩ, wathiĩ mwana ũngĩaga kũmũgũrĩra thimũ thaa ici kana tablet, mwana ũcio na kũrĩa ndarĩaga. So reke twĩkĩre more effort on values, twehererie maũndũ maya mangĩ mothe, tondũ ũguo injinia igatĩrĩ mwana ũyũ ũraima society atuĩke kĩ? Angĩkorwo tene nĩ tuonaga andũ twathomaga tũrĩ anene nginya mwana ũrahũra mwarimũ, you know, but ona akĩhũra mwarimũ kana akĩremaga rĩ, kwarĩ na authority nĩ wetigĩkagĩra, tondũ mwarimũ akũkũhũra na wĩinũke mũciari erwo nĩ ũhĩtirie akũhũre. Koguo nĩ kwarĩ na guoya, but ciana ici itimakaga thaa ici, arakwĩra ĩhĩ, I have a right, o ũrĩa wona America. Na nĩ njuga atĩrĩrĩ, twĩ Kenya twĩ ta bũrũri nĩ twendete mũno gũtuĩka na kũhana thĩ iria ingĩ, but are we ready? Really, are we ready for kĩrĩa? Rĩu rĩ, nĩ tha nyingĩ mũno niĩ njuge atĩrĩrĩ, ona borithi niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ magĩrĩirwo na gũkorwo na mandatory counselling. Bũrũri ũyũ nĩ maũndũ maingĩ mũno maroneka, rekei tũkorwo na institutions cia gũthara either mũciari kana mwana kana ona mwarimũ, tondũ ona mwarimũ ũyũ rĩ, ta imagine nĩ kũrĩ arimũ makoragwo mena goodwill, arimũ ega, no arareherwo all the trauma na ciana ici, so o matwaraga mathĩna mao kũ? I think it's an all round kĩndũ gĩgũtuĩka ithuothe tũnyitanĩre nĩgetha tũthaitĩre maũndũ maya. Njenga nĩ tuonete so many cases na njenga nĩ tũriganagĩrwo narua mũno, nĩ cukuru nyingĩ mũno engineer cihĩte, and we kind of move on very fast, ũkaigua he kĩrĩa ciambĩkwo but tutionaga results. Kũngĩkorwo kwĩ andũ mekuohwo nĩ ũndũ ta rĩu acio arimũ arĩa moĩ, kũngĩkorwo he mwarimũ ũĩ he ũndũ ta ũyũ wahanĩka na ndauge, magĩrĩirwo gũtwarwo na matuĩrwo igoti-inĩ, tondũ watho ugĩte atĩrĩ, ũngĩgakora mũndũ mwana kana mũndũ mũkũrũ akĩnyanyaswo na nduge, onayo wagĩrĩirwo kuoyerwo ikinya rĩa kĩ, tondũ nĩ twagĩrĩirwo gũgĩthaitĩra andũ arĩa angĩ. Koguo njuge there's a lot of toxicity, and I think we have to work a lot na ũhoro wa attitude towards life despite maũndũ marĩa marakĩhanĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo rĩ, tũnyitanĩre as much as tũrahoya, rekei tũrore tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe. Njenga oho ngĩrĩkia rĩ, he cukuru ndĩrathire na ndathiĩ rĩ, kũringana na interaction yakwa na mwarimũ ũcio rĩ, ndiguire niĩ ndarĩrio wega, whether ndĩ mũciari kana ndĩ mũgeni kana kĩ, mwarimũ ũcio nĩ araigua ena more power gũgũkĩra we, tondũ wathiĩ kũrĩ we. Haya, nĩ ũthiaga nĩ tũiguĩte cases nginya kana karĩa kerĩga gũkua, ndiĩ kana nĩ ũraririkana kana gakuire, kerĩtwo kakauga kena ngaĩ, mwarimũ kana nathi ũrĩa akauga mwana ũyũ nĩ gwĩtua aretua, arenda kũinũka, but ũkona mwana ũcio nĩ akua nĩkĩ? Reke mwana wa tone waku Njenga rĩ, wĩna right ya kuoya mwana waku thukuru anytime wenda kũmuoya uthio atware treatment kava acokage, but wonaga mwarimũ rĩ, ena authority arauga ndekuma mũthĩ na akauma mũthenya mũna. Ũgakora atĩrĩrĩ, ndomu ciao ciĩna CCTV, nĩ wega nĩ ũndũ wa ngero kana ũrĩa wonaga ũhoro wa ũhoro ũmwe na kĩ, nĩ wega nĩ igũkĩgitĩra, but privacy ya mwana ũyũ ĩha, because on a normal person ndũthiaga kĩoro ũhingũrĩte mũrango, you need your privacy as a human being. So kwĩ maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo kũrora twĩ ta society tũnyitanĩire na arimũ, and we have to work a lot na our education system na the whole thing. That's another sorry ĩrangenia mũno tondũ mũthuri ũcio mũriganĩtie nake hau, ũcio nĩguo wĩra wake. Wĩra wake nĩ ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũ make sure nĩ kwagĩa security na mũno makĩria ona mathukuru-inĩ maya maitũ. Ikua reke twanjie thutha bombo lulu, reke tũke St. Kizito, St. Kizito nĩyo, yeah, Changuli, yeah, St. Mary's, yeah, darasha nyingĩ yaruga airĩtu aitwo a Moi Girls, you know, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twamenya Moi Girls gwathire atĩa, darasha ĩtanarĩka ici ciana cia utumishi, ũgathiĩ ũkĩiguaga maũndũ manene moru ngwĩciria hĩndĩ gũtanakuo no hĩndĩ ya Kĩbakĩ, ĩno gũ cukuru cia settle, you know, nake auga andũ othe mathiĩ thukuru magĩthome. Then commissions iria cicetetwo, there are so many,
mabuku maria mandikitwo recommendations ya uria kwagire no uko kuhana ni mabuku maingi muno thiini wa bururi uyu niha turathiira wrong ni recommendations itathomagwo tondu I think the only person wathomire recommendations ni Amina hende ya Kibaki agitia imwe riria kwanjirie kuiguo ta kwena mihuhu ya thukuru ingicinwo agitie na akianjia gucoka ku implement some of these things no aria twi nao tuonaga tari oigeranio meciragia uhoro wacio what do we do ona security ona maundu ta maya no ngari arari uhoro wa CCTVs you know ona CCTV eno toigira igoti-ini is it admissible tona kwa kuyo Jega thank you na itanamba ugutaririe tondu that is a very timely question kiuria kiuria ihinda riria riagiriire na ni turabatara gukorwo tukiuhigia andu na njira iyo no itanathie ri ni ngwenda kwamba gucokeria injini kaundu kamwe ni ungijikia ukorwo wihariirie injini ni ngwenda gukwira atiriri kwanyu ni Murang'a na imwana iria mwatengeraga nacio ri gutiri ona kimwe giakiraga nginya hau district mahenya tondu kwanyu gutiri atengeri gwitu ni Nyandarua kuu ni kuo mundu wetagwo John Ngugi imite kuu ni kuo Kamau wa Wanjiru imite kuu ni kuo Ndangaraci wa Kihuri moimite kuu ni kuo Catherine Ndereva imite kuu ni kuo nginya Wanjiru wa Wachira imite na ingitua gutarira nginya mundu wetagwo Kamau kamwana ke hau haito bondo na thaa ici niwe champion wa thi John Junior uria ngwenda gukurera atiriri ugikorwo ni ukwenda kugeji ihenya aiko ni kwenda kwaririria ihoro ihenya andu maima gutrain 10 moka gwito Nyahururu ni undu wa nginya maundu metagwo altitude ungikorwo ni ukwenda ku benchmark ki ihenya kwanyu na pacemaker tutingiona koguo uguo woni ndakura ni nie muthii kahora muno gwitu oguo agikorwo Wanjiru ona kama Wanjiru mutigairiri no mai ni hau so agikorwo na ingi itangihota gutarira koguo ndugacokie ngwendaga kwamba gukwira atiriri ihenya ria kwanyu Murang'a ri ihenya ria kwanyu Murang'a ri tiri uria gwitu na ithuĩ niguo tuthiaga na tutire itherũ tondu tuguka twa mau tareke tucoke haha Njenga wanjuria hari undu umwe ngwenda gukwira wamirutia kuma 1991 miaki ni ukite igituthumburaga muno na ni koretwo igitanga macukuru but now I am going to answer your question kuringana na maundu megie safety tondu that is my background ucio niguo undu uria ndindagira muthenya kwa muthenya hari kindu thiini wa maundu ma safety twitaga the safety culture ni kuga atiriri hari undu wikaga maita maingi ugatwika kindu gitagwo mutugo thiini wa bururi wa Kenya tutire background ya kindu gitagwo safety culture we don't have tutire twekirira manani kaya undu kau igwaga gitwa safety tutire tuona bata wa kindu gitagwo safety tutire tuona bata wa kuigithia kana gwika maundu ma kwigitira kuma mutino ungitukora safety ikaga uguo as a safety professional you are trained kana ukoragwo trainitwo to have a third eye nduonaga maundu na maitho meritu wiciragia kiria andu matarona ukoiga atiriri kungikoima mwakiri gugathia atia ukanjiriria riu ku imagine witagwo paint the scenario ugathii ukoya scenario ukame paint even in examination tugika igeranio tutika igeranio cio ria wathomete ibuku it is scenario based tondu utestagwo kana no uhote ku imagine o predict uge ugu niguo kungithie na gwikira mikakati ino yothe ya ukagiriria tondu intention ni kugitira muoyo ndukore nigetha accident happen thiini wa maundu ma safety tumirutagia kundu gwitagwo near miss ri ni tundariri mukuitwo ni ndereva haria akinya hana ri ndanona bump okire amiguthite kadariri aya he handu ahitukire mundu wa nduthi uru mundu wa nduthi mabarabara ndaheana example na kindu kiria andu manyitaga tu twitagwo tundariri ndereva ucio akini na miaka iri tatu ina tondu tutingimutarira ri ni egwika accident tondu tuigaga atiriri out of 1000 near miss incidences ni igana but out of incidents igana accident riu etagwo actualization ya kindu kiu gitagwo mutino ri yoka ciri 10 ni ukugira mitino 10 out of 100 incidences ni kuga atiriri mwana uronekire ni CCTV camera agithie kugeria gukama generator no ndanahota gukama reciria riu riri oho koguo mundu ucio no aratanya gucina cukuru iyo maundu maya mothe twa makombaini gi safety ri monekaga ni undu wa gukorwo ni muraigithia kana ni mura invest in safety thirikari itu ri ni uguo no we have an
extremely borderless, angĩkorwo nĩ kũrĩ rĩtwa rĩtagwo borderless government maũndũ-inĩ megiĩ safety. Ta rĩu ũngĩrora thirikari rĩ, Ministry of Education rĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo Safety Standards Manual. Safety Standard Manual rĩ, nĩyo ĩkoragwo atĩ rĩu nĩguo watho ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũramata safety ya ciana cukuru. Wambagĩrĩria wega mũno watho ũcio, go and look for those Safety Standard Manual, you read through, because it's something I have looked at. You can tell. Ũngĩthoma manual yothe, nĩ ũkũmenya mũndũ ũrĩa wamĩthondekire is not a safety professional. Ndatirĩ inĩtwo maũndũ-inĩ megiĩ safety. Athire internet-inĩ kana kũrĩa kũngĩ akĩoya kĩdocument akĩanjia gũkobia maũndũ not practical, because design solutions kana design mendekithia ma maũndũ ma safety rĩ, you actually custom made nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũthiaga ũkarora environment ĩyo ĩhana atĩa, haha hahana atĩa. Koguo gũtirĩ solution ĩngĩkuo kuma gũkũ ĩtwarwo gũkũ. Solution ya kũndũ gũkũ rĩ ĩkoragwo ĩ very special na environment yao. Kũrĩ cukuru ciakao kĩrĩma-inĩ, kũrĩ cukuru ciĩ kũndũ Tambarare, kũrĩ cukuru ciĩ kũndũ kũhana ona. Access nĩ tofauti in terms of what we call medivac. Ũngĩenda gũkorwo ĩna response rĩ, access nĩ tofauti. Thuma muoto ngari ĩgokĩra ha, ĩkarũgama ha, ĩgĩkanina maĩ rĩ, ĩgekĩrĩrwo ha. Ĩno maĩ mangĩ ma gũkĩhoria na maũndũ marĩa mangĩ. But I want to explain to you that thĩinĩ wa mendekithia marĩa me thĩinĩ wa document ĩyo rĩ, document ĩyo nĩ ĩkoragwo yambire kũ establish kĩndũ gĩtagwo safety committee. Na safety committee ĩyo rĩ, yugĩte ĩgũkorwo ĩ comprises of management. Na nĩ yugĩte wega mũno responsibility ya safety ya safety ya cukuru rĩ, yugĩte nĩ thirikari. Document ĩyo yandĩkĩtwo responsibility nĩ arimũ, nĩ aciari, nĩ ciana na maũndũ marĩa mangĩ. Well and good. But who is the regulator? Who is the enforcer? Regulator, no. Enforcer, no. It's a government. People cannot self-regulate. They cannot self-enforce. So that is how no twambĩte kũhĩtĩria kidogo. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, culture itũ ndĩratwĩkĩtĩkĩria. Ta rĩu ũngĩrora mendekithia marĩa moigĩte ma response rĩ, moigĩte atĩrĩrĩ, mwana ndetĩkĩrĩtio kũhutia mũrango mũhiũ. Arahutia mũrango mũhiũ rĩ, arahutia mũrango mũhiũ kũhĩte. Na rĩu nĩ wamwĩra ndakahutie. Yugĩte atĩrĩrĩ, document ĩyo, mwana ndagĩrĩire nĩ gũthiĩ na pajama ĩrahĩa. Mwana ũrahĩa rĩ, angĩmenya atĩa, angĩmenya, you see, the guy is not in contact with atĩ rĩrĩa accident ya kana mũtino wahanĩka, wĩragwo mũtino ũgĩũka wambaga gũthatia ngo. Rĩrĩa mũtino wahappen, he kĩndũ twĩtaga adrenaline rise. Mũndũ ambaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo surge ya adrenaline. Ona ũngĩmakio nĩ kĩũndũ na kũu mabebe-inĩ, ũiguaga wa makoro rĩmwe. Mwaki. Mwana wa mĩaka 14 angĩũkĩrwo tu kũguo nĩ ndogo. Can you now try to imagine nĩ option cigana enacio? Ena option irĩkũ? Nĩkĩo design cia cukuru citũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire gĩ safety, domu yothe ya boarding yagĩrĩire nĩ gũkorwo designĩtwo ũndũ ũmwe. We are supposed to have a standard. Wathi gwaka domu, domu gũkũ Kenya ciakagwo ũũ. So you need, taru nĩ mokĩte makoiga domu rĩ, corridor rĩ, ndĩgakorwo ĩnyinyo thĩ wa mita 2. CCTV camera ya cukuru ũcio ũraheire rĩ, corridor-inĩ rĩ, varanda-inĩ ĩyo corridor ya gatagatĩ rĩ, ĩna marĩrĩ. Imagine. So it's a violation. O hau na marĩrĩ macio maroka nĩ ũndũ wa capacity. Nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, domu ndĩkahold beyond capacity. No menya capacity ya domu nĩ andũ igana. Nĩ yugĩte kĩndũ gĩtagwo bed space. Bed space between this space and this space. Nĩ yugĩte atĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana ũũ. Bed space ĩyo nĩ ĩkinyĩtie 1.2 meters. Nĩ yugĩte mũrango atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. Wahingirwo na nja nĩkĩ? So who is supposed, no ũcio tũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũthiĩ gũsupervisaga. You can never, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩeheria responsibility of a government in a scenario of a school. Because cukuru ũramati wacio nĩ wa thirikari. Ũramati wa cukuru nĩ wa thirikari. Ũngĩrora nyamũ ĩyo rĩ, ĩrera mũrutwo atĩrĩrĩ, atĩ kũngĩkagĩa na ndogo rĩ, ũgaragare. Have you trained them? Nĩ ũmatĩrĩinĩte kũgaragara. Maragaragara magĩthiĩ kũ? It is a system failure because of lack of safety culture. Nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũkinyia haha. Tugaga atĩrĩrĩ, in every incident, wagĩrĩire nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo detection. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũ-detect. Warĩkia kũ-detect rĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kũ-delay. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũ-delay. Na ũngĩkorwo ndũkũhota kũ-delay, nĩ wagĩrĩire nĩ kũ-deter. Wagĩrĩire nĩ wa-detect ũndũ ũcio, wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩna system ĩratũma ũndũ ũcio ũrege kũhanĩka. Na ũngĩkorwo biũ ndũneka atĩrĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kũ-delay. Nĩ wagĩrĩire nĩ kũikaria kũ-achieve kĩrĩa mũtino ũcio ũgũkĩte kũ-achieve. So mechanism icio ciĩha. Domu icio itirĩ smoke detectors. Domu icio itirĩ heat detectors. Domu icio itirĩ fire extinguisher. Na ĩrĩa ĩna fire extinguisher rĩ, ĩkĩrĩtwo ha.
tuthima nginya hate ya haria agire ni gwikirwo based on the user. Aiko ne mwana wa primary ri urekera ya kilo kenda ni ekuoya. Secondly, ni utirainite andu. Ni umatirainite. Tariu ri watho ucio ugithe atiriri ati ni wagirire ni gwitaga fire department yuke cukuru yaririe ciana. I mean Jega. Why do I need to call fire department? Why don't I just put it in the curriculum? Dikimekire ituike part of training. Mwana kinya class 6 ni arathoma maundu ma mwaki no ria agire ni correspond. Ati ciana ciothe cia class 6 no ituike fire marshals. No mahorie mwaki magitirainitwo makioi ndiagire ni kwaga gupaniki ndiagire ni gutake responsibility njiri andu calm down tiga ikugambu abai mweterere ni kurahia haria ni tumire dirisha. That one decision alone ugikorwo wina mundu ungihota gukorwo fire marshal thiini wa ciana icio amere abai mutige tigai ni tumire dirisha no tono kuri ciana ciaimerie dirisha ni mekuma na ona mangirugo mwe mekuma othe. But that does not happen. Tondu tutitirainite andu aya na tutimerite kungigoka tugeko henya mutweta fire drills. The last time I checked Alliance Starehe Boys ni ekaga fire drills muno kuria kwa mundu etagwo Geoffrey Griffiths no yale muthungu koguo ni ari na culture ga safety. So ojurie kiuria kia what has failed. Everything has failed. Now ona taru ngiroro ria mheshimiwa aratwira ri no ngari aratwira ri aratwira horo wa ciana no ria turarera ciana na maundu makira Jenga ngwiraga haha gutire manyu ya kurera mwana we ni wagura ibuku nduka rikwirite Jenga wa Wambui mwana waku ukumure there is nothing ureraga mwana uria warerirwo cukuru ciaheaga 1991 irahia 2026 we no wahuragwo uyu ndurahura ni wocenjetie. It is you parents mwadi just meciria manyu taru ne ndaigwa injini ni atwira atiriri niguo kire human right ri who told you kai kwe mwana uraikara nda mieri 10 githe othe matiraikara kenda tere waikarire. There is nothing special about this generation. No gwikora mwekora where you are accessing more information through this social media. Those are innovations. Yes. Ona ithuĩ hĩndĩ itũ twakora innovation itari ku hĩndĩ ya mau no innovation icio itiagiriria wanũrwo na ũkameo gĩthi cukuru waringagwo na ũgapanishwo na mwana nĩ agire nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ anything I do has consequences of this magnitude. Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ya kũrĩa hĩndĩ ya Nyeri nginya njigua andũ acio matũraga kamĩtĩ kuma 1999 nĩ mĩaka ĩrathiĩ hakuhĩ mĩaka 30 kada icio itũraga kamĩtĩ twagire nĩ gũkorwo rĩu tũkĩoya case study ta icio tũgacithomithanagia cukuru. He kindu ugithie building-inĩ kana ũkĩingĩra kũndũ rĩ tene gĩcagi-rĩ Jenga rĩ twandĩkaga mbwa kari haria gate-inĩ tokorwo tũkĩra mũndũ ndũkagerie gũka na hĩndĩ ĩyo Tommy nĩ akuire ona ndatũraga ĩtagwo deterrent measures thĩinĩ wa safety rĩ nĩ gũkwĩra tũrakwĩra atĩrĩ mũici agĩthiĩ kũiya rĩ angĩkora this building is under surveillance of CCTV camera oiga nĩ ngũingĩra kana ndikũingĩra. Ona mwana rĩu nĩ anjĩrĩrie kwĩrwo maũndũ maya mwana nĩ anjĩrĩrie kwĩrwo atĩrĩ by the way ona wathi njera kinya bara no ũhũrwo tiga gũthondeka atĩ ndũngĩhũrwo tondũ America rĩ nigetha ngũcokerie mwaro tondũ ndigũkĩenda gũkĩaria mũno rĩ Americans are now having a very big problem na nĩo mambĩrĩirie ndeto cia maraiti maya maingĩ matũrehagĩra gũkũ. Kai we wahũrirwo wekire atĩa we tiwe mũmeremere kĩo ikarĩte hau Jenga ndwahũragwo ndiagonyokire handũ ndahũrwo na we injini we mũthee ndakũhũrire mũthee nithe ndakũhũraga we no ngari ndũrĩ mũhũre biũ niĩ githe ndirĩ mũtotie ngagĩtotio wega tene twana kĩndũ gĩtagwo communal upbringing twareraga ciana communally so wakoraga ndũngĩekire ũru nginya nyina wa engineer hau no wamenya gĩkĩ rĩ haha rĩ arambandĩkĩrie mwana arĩ wa society ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ inyuĩ mũrathiĩ kuga cukuru anga mwana wakwa anga nĩ arakũnyirwo. What is that? Nawe wahũragwo bara ya Kamenisi rĩu we ũreciria mwana waku nĩ special gũkĩra. That is why the fabrics have every other fabrics is failing. Ginya thĩinĩ wa ũreri nĩ kũrabĩrwo. That is why we are having all these problems. America mwana ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maraiti macio manyu mũratwĩra arakua mũcinga wa ithe agathiĩ cukuru akaratha ciana twĩra na akaratha nginya mwarimũ nĩguo that is what they are doing now in America nĩ ũndũ wa maraiti macio mũratwĩra nĩkĩo rĩu rĩu nĩ maramatwara njera agathiĩ agacemania na mĩkorere ĩ njera nĩgetha enderio guoya. I want to say that handũ ha mbunge ira gũtinda makĩdiscuss to abolish recommendation irauga tweherie boarding. That's not the solution. It is not. Rĩu rĩ ng'ombe ĩngĩita irio mũthĩ tondũ twathiaga gũkama ĩgaikia kũgũrũ ndorĩ no wamitinagia mũkamo no imaga naguo atĩ ĩyo nawe ndĩgakamwo rĩngĩ mũkamo ndoka naguo
no ametiragia mukamo you can't we need to change ando ha bunge guthi kwaririria kuria bunge ati anga nikora ati anga cukuru-ini you are supposed to see to find where ni hatwanjiriirie kuhitiria na tũigire matingĩhũrwo na tũigire return some of these things ciakwa ikĩre cukuru ndĩkĩna ciana cukuru you cannot purport to be ndũngĩkorwo we Wanjiru wakwa no roka kũnjiguithia atĩ nĩ kũrerirwo nĩ kũrĩhũranagwo yes Kegutunye mwaro to the abotige ndũngĩndũ nyamwaro to the offender what kind of punishment are we supposed to recommend because you see aiko mũtikwenda kũgĩa na punishment cukuru-inĩ rĩ aiko nĩ mũrenda kweheria arimũ ũcio rĩ then stop telling them they have a responsibility what can they do kana we uhandle mwana waku ndĩrĩga atĩrĩrĩ no nginyanagia tũkinye handũ twambe tũrie atĩrĩrĩ exactly where did we go wrong if you find yourself in a hole Njenga nigetha unengere injini ũgĩ ũguo kwenda kuga stop digging I'm telling you the reality. The reality is that we have a society that is now becoming a little bit unmanageable. Yep. Na andũ acio nĩo twĩhokeire kizazi cha kesho. Ta rĩu ngũria atĩrĩ Njenga, kairĩtu gaku rĩ, kaĩ ũreciria ti we nyina wa rũciũ? We ũgetwo gukano. Mũirĩtu ũcio nĩwe nyina wa mũndũ. Ũcio nĩ mũthuri ũrarera mũtumia wa kĩhĩĩ gĩakwa gĩtagwo Mbote. Na niĩ ndĩrakũrerera ithe wa ciana cia mwarĩguo. Can we now come back to factory settings? Mũthuri mũkũrũ ahandaga mũtĩ akĩmenyaga ndakaũtema ona ndagaikara kĩruru-inĩ kĩu ona ndakarĩa matunda ma mũtĩ ũcio no nĩ aũhandaga na nĩ wahandi mũtĩ mũno because of the future. We need to start now planning for the future. No tũtingĩhota gwĩka ũguo na thirikari teno ya injini. Aya mũnengere. Lakini mũtunye mwaro tu ndagĩka ĩmwe tu. Ngwenda rĩrĩ ũhe ndagĩka ĩmwe njikĩrie. Thank you. Ngiye na kimenyithia kia wonjoria njoke na he mwiroreri haha wahutia Rona bakauga hi Njenga and the panel. I'm equally concerned about what happened at Utumishi Girls. The problem touches every aspect of the society. There is one aspect nobody has talked about so far. Promotion for teachers is rarely on merit. To be promoted, a principal depends with how much you give to TSC. Asoka kauga the bigger the enrollment, the higher the bribe demanded. Mũronire ũrĩa maũndũ marĩa ciari maragereire enrollment-inĩ ĩno. Such principles become aloof. Teachers support staff and learners can't reach him or her easily. Matiaranageria. Akauga early this year, one of the newspapers called them principles from hell. Akauga but nobody bothered. So among other problems, this is an issue among others which we need to address. They are untouchable. Matike ona nouga ari thukuru mutumia ucio ni anjariirie uru muno by the way na we muciari na ni ndi mucera ndia mwitigirie ona ni I put her in her place. Rukamira hau. Rukamira hau. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na twandĩkĩra ngatho nyingĩ mũno mũno inyuothe mũratwandĩkĩra mwagithio nĩ mũthuri wĩtagwo Gaceru wa Mĩgate nĩ aratwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gaceru poleni sana nĩ ndĩrona mwĩna mena msiba kia musiba gĩkuũ kĩa mũirĩtu gwĩtwo Dorcas Nyoka Njoroge kana Nyongai na aranjĩra ndĩmwĩre macaka marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Mũthũmũ kũrĩa Wangigĩ na ngwĩciria makorwo na harambĩ mweri 7 that is this coming weekend mekĩrĩ na gabiru hau ya 400 nĩguo aranjĩra. So poleni sana Gaceru niwe chairman wa kamĩtĩ ĩyo Gaceru wa Mĩgate nginyiria rambirambi kũrĩ family yo mũno tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene.